Ngai witũ tondu maũndũ mothe nĩ marĩthira no kiugo kĩa Ngai gĩtirĩthira. Tũmwendete mũno na Ngai wa muoro mũrathima. Amen. Wa manyita ũgeni thĩinĩ wa ndini ndiku cia gũthathaiya Ngai. Mwĩ karibu mũno thĩinĩ wa ndini cia gũthathaiya tugane ndini ndiku nigetha tuingire deep thĩinĩ wa worship tuthathaiye Ngai witũ ana ithuĩ tũhũthĩre na nigetha tukia kumwambararia na nigetha presence yake yaikũrũka arĩa marwarĩte mahone na presence yake yaikũrũka arĩa marabatara kuona guoko kwa Ngai mone guoko kwa Ngai. Ũguo nĩ invite mũrata waku hau igwe thai hamwe na ithuĩ na wewe YouTube wewe gukorwo wĩ buku ona thĩinĩ wa TV Theophilus tũkũ invite. Amen. God bless you. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩu mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai ningĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kwambararia Ngai nĩ tondũ nĩ atũhete mũgeni thĩinĩ wa ndini ndiku cia gũthathaiya Ngai, mũgeni na mũini twĩhokeire Ngai mũno atĩ nĩ aramũtwara kũnene na nĩ amũkinyĩtie gũkũ nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nake. Nake ngamũhe kanya nĩgetha akũgeithie na akũnyitie ũgeni thĩinĩ wa ndini cia gũthathaiya Ngai. Karibu sana mũgeni witũ, nĩ tũkwendete. Amen. Mũthenya agocwo hamarĩtwo nĩ Ruben Kuria mũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa mathama ndini ndiku cia gũthathaiya Ngai. Amen. We welcome muno na Ngai akũrathime. Amen. Nawe nĩ tũĩ kũnyita ũgeni na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũnyita ũgeni mũrĩ aingĩ nĩgetha mũnyitanĩragĩre hamwe na ithuĩ tũgagĩthathaiya Ngai na tũgakĩgoca Ngai mahinda-inĩ me mothe. Mwĩroreri ngwĩhoka nĩ wakena muthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtorĩo na ningenete ngagĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa muoi wa mbica muthenya wa ũmũthĩ nĩwe Naftari. Ngakĩra Ngai witũ nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe ona Kaves arĩwe arĩ witũ ya Theophilus Kiki na mũndũ gwĩtwo Ngai wa muoyo arokĩmeka maũndũ mega na wona wacemania na DJ Kaves ũkamwĩtĩkiwa nĩ tondũ nĩ ndamũbatithirie ngĩmwĩra nĩ mbarikiwa. Barikiwa hakika akitembea na njia za Mungu na kuelekeza nyawa zake na njia za Mungu, hakika amebarikiwa. Ngai wa kũrathime ona we nĩ tũkwendete mũno mwĩroreri nĩ tondũ ũndũ ũyũ tarĩ wa kawaida kũnyitana nawe thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ tũkenetio nĩwe tũkagoca Ngai igũrũ rĩaku na mũno ona tũkagoca Ngai na nĩ wagĩrĩirwo nawe ũgoce Ngai igũrũ rĩa ndungata iria Ngai witũ atũhete thĩinĩ wa Theophilus TV. Arĩa maiguire ngwĩraga nĩ maiguire mũgambo na mũgambo ũcio makĩwathĩkĩra nĩgetha ũiguage kĩa Ngai ona niĩ ndĩkĩiguage ngona Ngai na nguona ngũmenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire gũkũ njatha-inĩ tũrĩ rungu rwa wa Gĩthirĩ na tũrĩ rungu rwa our dad arĩwe Bishop John Gĩthirĩ tũgakĩgoca Ngai na tũkambararia Ngai ũrĩao na tũkakena mũno nĩyo nĩ ũndũ wake tũkinyithie magũrũ maya maitũ haha tũrĩ thĩinĩ wa njatha thĩinĩ wa ndini ndiku cia gũthathaiya Ngai na tukakwĩra o we wĩ haha itũra-inĩ rĩrĩ wĩ karibu sana nĩgetha tũgathathaiya Ngai hamwe na tũkagoca Ngai hamwe nawe na tũkoragwo na ihinda rĩega mũno, ihinda rĩa gũcererwo nĩ Roho wa Ngai, ihinda rĩa kwarĩrio nĩ Roho wa Ngai na tũkĩmenya ũrĩa akoretwo twĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũkwambĩrĩria na kiugo kĩa mahoya na hau hangĩ twĩhokere Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai wa mathaa na mahinda ona ndagĩka ona seconds ciothe nĩ ciake. Ũguo nĩ tũkwambĩrĩria na kiugo kĩa mahoya. Baba nĩ twagũtĩa na twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ wa kũgocwo o tiga we ũtũire ũtũraga Mwathani. Nĩ wega Ngai, kĩrĩa twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya tu presence yaku Ngai ĩkorwo hamwe na ithuĩ, wega waku tu Ngai nĩguo
hoya wega waku tu Ngai niguo twahoera eroreri muthamaki nigetha wega ucio waku muthamaki wothathaiya umakinyirire kuria guothe mari muthamaki mari TV-ini mari YouTube mari Facebook muthamaki mwega onaria mari bururi wogeni Ngai ithe witu twametiria wega waku tu Ngai umaigane wega wa uthathaiya mwathani tukiambiriria ihinda-ini riri mwathani twetega moko-ini maku Jesu ni tondu ni twi muthamaki we nowe mutongoria witu we nowe ungihota gutukinyukithia ndagika kwa iria ingi mwathani nikio twahotha migambo itu moko-ini maku Ngai nikio twahotha maguru maitu ona miri itu moko-ini maku etha ututume mwathani tukugocithie na twike toria we wendete mwathani ni twakugoca na twambararia ritwa riaku Baba maria mothe muthamaki tugwika Ngai ithe witu guguthathaiya tuguguthathaiya mwathani twahoya gwitikirika hariwe na hari giti-ini giaku gia tha kia unene na kia uthingu Ngai ni twakugoca ni twakuinamirira uri Ngai mwene hinya uri Ngai mwene thayu ni wega mwathani twahoya kiambire twakwambanĩrĩria na ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twagutia kuinamirira Ngai wa ma Ngai Mũtheru na mũiguatha Ngai ũrĩ riri nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tũroya ona tũgũcokia ngatho amen amen Jesus thank you Ngai kwa bararia mwathani gutire Ngai ongetawe gutire ongetawe gutire Ngai ongetawe gutire Ngai ongetawe gutire Ngai ongetawe gutire ongetawe gutire Ngai ongetawe gutire Ngai ongetawe gutire Ngai ongetawe gutire ongetawe gutire Ngai ongetawe gutire Ngai ongetawe gutire inya tocio waku gutire ongetawe gutire inya tocio waku gutire Ngai ongetawe gutire ongetawe gutire ongetawe gutire Ngai ongetawe gutire Ngai ongetawe gutire inya tocio waku gutire ongetawe gutire Ngai gutire Ngai ongetawe gutire nitwakwararia mwathani Ngai ongetawe gutire ongetawe gutire ongetawe gutire waku gutire
Wambiro ni the wambire.
twambararia Ngai witũ igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe ũbatarĩte thakame ya Jesũ ĩkũrũĩrĩre na ĩgwĩkĩre. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Ibadamu damu ya Yesu, iyo damu zimeshindwa na Yesu, nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi. Na nguvu za ulevi zimeshindwa na Yesu, nguvu za ulevi na nguvu za wenye wamefungwa zimeshindwa na Yesu, hizo nguvu za walevi na nguvu za walevi zimeshindwa na Yesu,
zimeshindwa na Yesu. Ufukara wote umeshindwa. Nguvu za ufukara zimeshindwa na Yesu. Madhina mothe Nguvu za ufukara zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Damu ya Yesu. iyo damu ya Yesu. iyo damu Yeah.
okiathiage nawe ĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai athiage nawe mũtũrĩre-inĩ waku. Hinya waku Baba, wendo toragia Baba nĩ nduma, mahinya ma andũ a thĩ no mathire Baba, na ngai cia mbari no ihotwo no wendo rwa
Mwathani nejoe okiga negwe nakona iriwa igoro oide oarea doita nginyona ongeona oru oide. Ungikona uru Mwathani urotuhitha, ungikona uru urohitha andu aku ni tondu ritho riaku rionaga kundu kuria ona ithuĩ tũtangĩona. Ũguo rĩu nĩ rĩitũ rũcinĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ atĩ ũngĩkona ũru mbere kana mwena ũtũhithe na ũhithe mĩoyo itũ. Ũngĩkona ũru rĩa ciana citũ ũkamahitha, ũngĩkona ũru igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ ũkamtũhithĩra Mwathani. Ũngĩkona ũru igũrũ rĩa kanitha waku Ngai ũkaũhitha. Ũngĩkona ũru igũrũ rĩa ndungata ciaku Ngai ũgacihitha, nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya na gũtirĩ ũngĩ tawe na gũtirĩ mũrĩithi ũhuana tawe. Wĩ mũrĩithi wa ma. Nĩkĩo twakũgoca na twakwambararia tugikwĩra umetutenda mema, umetutenda mema hakika Daddy. Na nĩguo tũkuga umenitenda mema, onawe mwĩroreri witũ wa Theophilus, umenitenda mema, onawe mwĩroreri witũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Hakika amekutenda mema kwa sababu amekupa uhai, amekupa afya njema na ndarekete othire, ndarekete wage kuona muthenya wa umuthi. So kuna jambo la kumshukuru na kumwambia ni asante. Hakika ametutenda mema hata miguu yetu kufika mahali hapa Njathaini. Tunasema hakika ametutenda mema. Haleluya. Umenitenda mema, Umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. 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 Neojekete wega, neojekete wega, Neojekete wega, Yesu. Neojekete wega, neojekete wega, neojekete wega, Yesu. You have done me well, you have done me well, You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Umeniokoa, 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 Yesu. Umeniokoa, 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 Yesu. umeninua,
Hakika amekutenda mema, hakika hata nasi ametutenda mema, ni atwikite wega. Muthenya wa Sunday twathomire uhoro wa Thaburi 103 na ni yaugaga uhoro wa ngoro ya mundu, na our mom ni acokerire rucini auga ni maundu akitwira ni maundu maingi muno Ngai akoragwo agwikiire ona kuria irio na citihate mumero. Amekutenda mema, hakika Yesu amekutenda mema. Kugia na mwiri wa gwikira nguo, amekutenda mema. Haleluya. Kuona guoko gwake iguru ria muturire waku, amekutenda mema mwiroreri. Oguo wina undu wa kuga ni thengio, wina undu wa kumwambararia, wina undu wa kumugosha. Muthenya wa Tuesday ya muthenya wa umuthi amekutenda mema. Reke ngugire amekutenda mema, na ndukoni undu ucio tari wa kawaida, na ndugetikire kuhunjirio ni ngoma ati wambiririe kuona ni maundu maingi atanjikiire. Hakika amekutenda mema, na ona nie nguongerera njuge ati tuire ngoro yakwa muini witu, tuire ngoro citu cigocage Ngai na citikanariganirwo ni kuria Ngai aturutite. Tutikanariganirwo ni gutuhonia na tuhonia. Ati wanario ni mutwe, wanahingwo no agakunyitirira, ndari areko hingwo no kue. Ni kuri uthiaga akagwa bafu agathira na wake ugathirira hau. Ni kuri uhingagwo agikira barabara agokageretwo ni ngari iguru, no Ngai aturite akunyitiriire. Oguo wina undu wa kwira Ngai witu ni wega, na hakika ni kukumbushe amekutenda mema. Ngai witu ni mwega na ni atwikite wega ona ithui. Tugithie na mbere na kumuthathaia na kumugosha guku gwa Theophilus TV murata wa Ngai, tugakigoca ritwa ria Ngai na turakaria bararia muno, ona muno muno makiria tukariinamirira tukiinamukaga ni tondu ni ritwa inene na ni ritwa itheru na ritwa ria kwihokwo ni nduriri nyingi na ni ritwa ria kwihokwo niwe mwiroreri witu uri YouTube, wewe Facebook, ni ritwa rinene ria kwihokwo. Uri bururi wogeni, ni ritwa rinene ria kwihokwo, na tukurihoka o tugikundaga tumai hanini tucokererie tumenye uria Ngai witu endete ithaini riri na ndagika-ini ino iguru riaku ona iguru riakwa. Ngai wa moyo akurathime tugiikiria hanini. Amen. Amen. Tukakorewe Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai oretha nyingi, niwe weheragia ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, nakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ, weheragia ruo, karutorora ruothe, nakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, nakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora
Karutorora ruothe Nakwĩhokera ngoro ĩno Ũnjehererie ruo Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo Kanama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi meigũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya
ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu. Bwana hakuna nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna Nani kama wewe Jehova, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna ni nani ainua Baba hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna nani apendeza kama wewe, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna ni nani ainua kama wewe, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna ni nani atenda mema kama wewe, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna ni nani ainua kama wewe, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, na kupenda ni nani? nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, na kupenda Ni nani kama wewe Jehova, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna ni nani kama wewe Jire, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna
Shodai. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Ni nani kama wewe Ebeneza? Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Ni nani kama wewe mponyaji? Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Ni nani kama wewe mtakatifu? Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Ni nani kama wewe uweza yote? Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Ni nani sisi zote tunampenda? Hakuna Kuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. ni nani wewe wa kuinamiwa? Hakuna mwingine Kama wewe Bwana, hakuna. ni nani kama wewe wa kuinamiwa? Kuna wa kuinamiwa Baba, Mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Jehova Jire, Mungu wa Israeli, hakuna kama wewe wa kuinamiwa, hakuna kama wewe. Wapendeza Yawe, wapendeza Yesu, hakuna kama wewe. Tumesema ya kwamba hakuna kama wewe, mfalme wa wafalme. Wapendeza, wapendeza kwa mioyo yetu, wapendeza Bwana wa mabwana, na hata hapa kanisani wapendeza, wapendeza Roho Mtakatifu. Tunakupenda, asante Bwana wa mabwana, tunakuinua, tunakupenda kwa sababu ya neno lako, neno ambalo nĩ kiugo kĩ muoyo. Nĩ twagũtĩa nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku kĩrĩa kĩ muoyo na kĩrĩa gĩgũtũra muoyo thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku, nyama-inĩ ciao na mahĩndĩ-inĩ mao, mĩtũrĩre-inĩ yao. Nĩ tũrakũgoca na tũgakũnenehia rĩwe Ngai. Amũkĩra ũgoci mũthamaki wa thamaki, narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩtũgĩre mũno na rĩa mbarare. Nĩ wega Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũgakĩgoca Ngai na tũkambararia Ngai nĩ ũndũ wa ũguo mũthiĩte na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Ngai mwega na nĩ mũrata mwega, na nĩkĩo tũmũtuĩte ona ithuĩ mũrata mwega mũthenya wa ũrũcinĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ, tũkamũtua mũrata mwega wa hakuhĩ, ona mũrata wa ngoro citũ, mũrata wa mĩtũrĩre itũ, mũrata wa family citũ. Ũguo nĩguo tũramwĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgakĩgoca Ngai na tũkambararia Ngai igũrũ rĩa yothe mandĩkĩte message na makanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Kĩtũ Wanji, Ngai akũrathime, ona Liz, Ngai amũrathime. Nĩ kuona nĩ mũrauga atĩ amewatenda mema, ametenda mioyo yenyu mema. Ngai wa moyo akimweke maundu mega. Ona Bet Mwas, Ngai wa moyo aroke mũrathima, arogĩtwaranaga hamwe na inyuĩ, na inyuĩ mũgĩtwarana hamwe nake. Tiwe atwaranage tu hamwe na inyuĩ, nĩ inyuĩ mwetĩkĩra gũtwarana hamwe nake, nake nĩ arĩtwaranaga hamwe na inyuĩ. Ona niĩ ndetĩkĩra gũtwarana hamwe nake, na niĩ nĩ arĩtwaranaga hamwe na inyuĩ, na niĩ ndetĩkĩra gũtwarana hamwe nake. Nawe George, nawe wetĩkĩra gũtwarana hamwe na Ngai, nake nĩ egũka nĩgetha atwarane hamwe nawe. Ũguo nĩguo arerire Suleimani atĩ wona ahingia maathani make na arũmĩrĩra watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, nĩ arĩtĩkĩraga kiugo gĩake kĩrũme thĩinĩ, ũhoro wake ũgĩe thĩinĩ wake. Ũguo noguo egwĩka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Onawe wahingia, ona niĩ ndahingia
maathani make na njikage na thiage na njira ciake iria batie kurumirira uguo naguo noguo arikaga thiini wa muturire wakwa. Tuguthie ndagika citari nyingi muno, ndagika nini muno, tuigue kiugo kia Ngai kuringana na uria roho wa Ngai egututeithia. Na nikio turamwira ihinda-ini riri na ndagika-ini ino ni twamwihokera tunua twitu, twamwihokera oro hamwe na ngoro citu nigetha kume kiria gibatarite kuma thiini wa miturire itu, tugakimugoca muno na tukamwambararia muno thiini wa Isaia 7 twambiririe oro hau imwe. Kiugo kia Ngai gikauga atiriri na gugikinya atiriri ati matuko ma Ahazu muru wa Jothamu wa Uzia muthamaki wa Judari, Lezini muthamaki wa Suriata, na Peka wa Remalia muthamaki wa Israeli makiambata mathie Jerusalemu magatharikire, no ni maremirwo ni kuhota Jerusalemu. Nao andu a nyumba ya Daudi magikiheo uhoro ucio, makirwo atiri andu a Suriata nimeturanire na Efraimu, nayo ngoro ya Efraimu, nayo ngoro ya Ahazu ona ngoro ya cia andu ake ikeinama, ota uria miti ya kiriti einamagio ni ruhuho, ota uria miti ya kiriti einamagio ni ruhuho, ngoro ya Ahazu ikeinama ota uria miti einamagio, ngoro ya andu ake ikeinama ota uria miti ya kiriti einainagio ni ruhuho, ikeinaina na ikeinama. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Uenda ikawa mwaka uyu wa 2023 ni kuri maundu wiguite, ni kuri maundu wiroreire muturire-ini waku mwiroreri, matumite ngoro yaku einaine ota uria ruhuho ruinainagia miti, ukamaka ukarigwa atiriri riu mwaka uyu wa 2023 kai wakihuana atia, kai wagiikara atia, kai ndakiaga thayu atia, kai ndakiaga gikeno atia, kai wakinyambiriria atia mwaka uyu wa 2023. No Isaia agakorwo na kiugo kiega gia gukumiriria we ngoro yaku yuritwo ni hinya, we ngoro yaku einainite ihinda-ini riri ta muti ukainaina ota uria miti ya kiriti einainagio ni ruhuho, ngoro yaku ikainaina. Hindi yo Jehova nake agakwira atiriri maundu macio makuinainitie, macio makungeteire hinya, na 2023 ukona totegutoria, ukona nduri na hinya ungi, ni kuri na hinya mweru urauma giti-ini giake kia unene na kia uthingu, ni tondu ndungata iyo ni atumanirwo ni Ngai. Hindi yo Jehova turathoma verse 3 ikauga atiriri, hindi iyo Jehova agikira Isaia atiri ta umagara we mwene mwina muruguo Sheari Jashubu, ugatungane na Ahazu, ugatungane. Isaia riu ni atumwo kuri we nigetha oke atungane nawe muthenya wa umuthi, o kuu muthia-ini wa mutaro uria umite karia-ini ka rugongo iguru, o njira-ini ya gitwari ya guthie githaka kia muthambia nguo. Umwire atiri wimenyerere
wimenyerere we mwiroreri ona nie ndimenyerere kuu ndiraigua njuritwo ni hinya kuu ndiraigua njagite thayu kuu ndirona ta itangihota ri ni kwimenyerera ngwimenyerera muthenya wa umuthi wimenyerere na oikare okindeirie ona ni uguikara okindeirie na gukinderia gwaku ugukinderia ni tondu Ngai ni auga ni kwimenyerera ukwimenyerera nigetha ndukaigue thauti iria ciumanaga na cia kuigua ati ni ukuhotwo thiini wa mwaka wa 2023 ndukaigue thauti iria ciukaga cigakwira ati ni ukuhota miaka iyo ingi yothe ugeretie ona kugia na kaproti ihinda-ini riri kana mwaka wa 2023 ri niguo ukuhota miaka iyo ingi yothe uturite gitanda-ini giaku wi murwaru ni ukuhota ni kuri thauti ciukaga cia mithemba na mithemba na nicio icio ukerwo atiriri wimenyerere kana wimenyerere na uikare ukindeirie uguikara ukindeirie ukimenyaga kiugo kia Ngai ni kiama na Ngai ndagutigite Ngai ario hamwe nawe uikare kwa Ngai ati ndutebeba nduguthie kumhoya kirira kundu kungi nduguthie kumatha Ngai ingi thiini wa ritũ-ini ucio uragerera muru na mwari wa ithe witu ugwika atia ni kwimenyerera na uikare ukindeirie kwa Mwathani wona worwo ni hinya uguikara ukindeirie kwa Jesu ni tondu no we uguka agwikire hinya uguikara wimenyereire ona nie ni ndaigua kiugo kiu ni guikara ndimenyereire mahinda maria ndaigua ta ndaremererwo ni muturire mahinda maria waigua ati ta wakinya mwisho wa muturire ni kwimenyerera ukwimenyerera urugame wega na wihoke Ngai muno makiria wimenyerere na uikare ukindeirie na kirikaniro gigathie na mbere na kuga na ndugetigire kana ureke ngoro yaku yorwo ni hinya ni undu wa tumithia tou twiri twa ishinga igutoga ndogo ni guikara wimenyereire na ndugetigire na uyorwo ni hinya ni undu wa maundu ndugetikire maundu macio urona makunine hinya wa guikara kwa Mwathani hinya wa kwirigirira Ngai ndugetikire tushinga tou twa mwaki tukunine hinya ndugetikire andu acio maroka gukwira ndungihota ndugetikire mihehu urahehererwo ni shaitani ukerwo ati ona waiga biashara kawi ugite biashara cigana oneno waiga no guthiririkira tushinga tou ni tuorerwo atiriri wimenyerere na ugie na hinya ndugatucuthiririe ni kwiihuria muru na mwari wa ithe witu we uri bururi witu wa Kenya we uri bururi witu wa nja wogeni ni kwimenyerera ni kuyurwo ni hinya mweru uyu wa kiugo kia Ngai ni tondu ni kiratwira na gigatutariria wega uyurwo ni hinya ni undu wa kana urwo ni hinya ndugetigire wa mbere urerwo ndugetigire kana ureke ngoro yaku yorwo ni hinya ndugetigire na ndukareke ngoro yaku yorwo ni hinya ihinda-ini riri ona mathaini maya ona mwaka-ini uyu wa 2023 ndugetigire gia na hinya wiyurwo ni hinya turi uraigua ndugetigire migambo iri uraigua ndugetigire andu aria urona ta mari na hinya muno thiini wa muturire-ini waku no witigire ona ungikorwo wina cira ukarora atiriri ati no uyu njiraga nake ni mundu wina hinya ni mundu wina mbeca kiugo kia Ngai kirakwira atia tiga gwitigira kana urwo ni hinya ni tondu Ngai hamwe nawe ni tondu kiria ugwikari no kwimenyerera no kwimenyerera umenyerere ngoro yaku umenyerere muturire waku nigetha ndukorwo ni hinya wiihurie
ota mwana wa muthamaki, wiyurie ota muru wa muthamaki kana mwari wa muthamaki, ukimenyaga ati ni kuri Ngai thiini wa mwaka uyu wa 2023 uroka gucenjia maundu guhitukira kwiyuria gwaku, guhitukira kwaga kurwo ni hinya, ni tondu ni aguka na hinya mweru. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Tuteguthie muno tuteguthie muno ni tuigwe ria Ngai arenda tugukinyia o verse 5. Ni tondu ni tuigwa uria Ngai arenda, ni uhoro wa kwimenyerera na tutigetigire na tutikorwo ni hinya, kwimenyerera na kwaga gwitigira na ndukorwo ni hinya thiini wa mwaka wa 2023. Ndukorwo ni hinya iguru ria maundu mothe, ni hari no uhoro wa kwihoka Ngai. Ndukane tigire marakara maria mei moru ma lezini na matsuriata. Ndugetigire marakara macio, andu acio maugite ndungitoria, andu acio mokite nigetha maninukie muturire waku, nigetha maninukie kiria winakio rucine rwa umuthi, no kwaga gwitigira na wiyurie na wehe hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, nigetha nake Ngai aigirire muturire-ini waku, oke akwambararie, oke eke undu mweru hari cira-ini ucio waku, hari ciana icio ciaku icio urona atiriri ati ni kuri na tucinga, ni uhoete muno, no urona gicinga kia fagi na njohi no kirakana ati ni araumagara na hau uguo goka nungite fagi, ona muthuri aumagara neguo ni urehoete, araumagara na goke muriu, urerwo ndugetigire, wigie na hinya, wiyurie. Ona hari ndwari-ini yo yaku urona to twekuhona, ni kwiyuria kwiyuria na wihe hinya, ni tondu ndwitorio muru na mwari wa ithe witu. Ni kuri na Ngai uyu urakwira ati ndugetigire, agikwira ndugetigire ri ni kuonania ena anja ya muturire waku. Akinjira ona nie ndigetigire ni kuonania ena anja ya muturire wakwa, nigetha njage gwitigira. Nario ritwa ria Ngai witu rirokigocwo muno makiria. Tugithie na mbere na kwihoka Ngai, na tugithie na mbere na kwaga gwitigira, na tugithie na mbere na kwaga kurwo ni hinya. Ndugetikire kurwo ni hinya muru na mwari wa ithe witu, ndugetikire. Ona nie ni ngwira ngoro yakwa na njire ona moyo wakwa na nyama ciakwa itikorwo ni hinya, cigie na hinya, ni tondu ni twatumanirwo, ni tondu ni kuri na mundu wina anja ya maundu macio makungeteire hinya. Eho ni atumwo munabii Isaia, nerwo ndugetigire, na nie ndigetigire, ni tugie na hinya muru na mwari wa ithe witu twi thiini wa Mwathani. Nario ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria barare, nigetha tuthie na mbere na kugoca Mwathani witu. Ritwa riake rirwatugira. Amen, amen. Nikio ndire na ihoru, thiri yako ni mahoya. Nikio ndire na ihoru, thiri yako ni mahoya. Mathina ni manyigeheire na maka getera hinya, ndioi ni ondore kodekire na no gekaira. No ne menyete hitho, thiri yakwa ni mahoya. No ne menyete hitho, thiri yakwa ni mahoya. Anakuhoira mwana na baba ukimuhe, Daudi akuhoya rekeri na baba ukimuigua. Suraimani akuhoya oge na baba ukimuhe. Nikio ndire na ihoru, thiri yakwa ni mahoya. Ngai nikio ndire na ihoru, thiri yakwa
Mwera nekyo dire na ihoru, diri yakwa ni maoya. Nekyo dire na ihoru, diri yakwa ni maoya. Nekyo dire na ihoru, diri yakwa ni maoya. Tukoine mothe mamuoyo wakwa maria ngotura thino. Matukoine mothe mamuoyo wakwa maria ngotura thino. Wega no tuine ndecionaga ciumanite kuriwe. Wega no tuine ndecionaga ciumanite kuriwe. Gituminie nemenyete ateniwe hitho. Gituminie nemenyete wega ateniwe hitho yakwa. Matukoine mothe mamuoyo wakwa maria ngotura thino. Wega no tugi ndicionaga manete kuriwe. Wega no tugi ndicionaga ciumanite kuriwe. Gituminie nimenyete ati wewe hitho. Gituminie nimenyete wega Jesu we hitho. Jesu niwe hitho yangu. Jesu niwe hitho yakwa. Mothe mamuoyo wakwa maria ngotura thino. Matuko-ine mothe mamuoyo wakwa maria ngotura thino. Wega no tugi ndicionaga ciumanite kuriwe. Wega no tugi ndicionaga ciumanite kuriwe. Gituminie nimenyete ati niwe hitho. Gituminie nimenyete wega ati niwe hitho yakwa. I made it through and I don't know how I did it. I made it through and I don't know how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over. That is how we made it through. I made it through and I don't know how I did it. I made it through and I don't know how I did it. One thing I know, Jehovah took it over. That is how I made it through. We made it through. We made it through. And I don't know how we did it. We made it through. And we don't know how we did it. We made it through. And we don't know how we did it. One thing we know, Jehovah. Oguo niguo kuina mwaka uyu. You made it through, but you don't know how you did it.
rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya baba oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. tũgũtia mwathani rĩrĩa wanoya ithenya mĩtũrĩre-inĩ itũ ngoro citũ cianacenjia Ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. wale mwanawa wokedo elera oshia ngoro yakwa neshigia otire tiga wa jaragi ajera gatere mothe mekikaga migonyone wega igoro rĩa maũndũ mothe we Ngai wekaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yaku ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya nĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wahonirie ngoro ya mwana ho ni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. wahonirie ngoro ya mwana ho ni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega Ngai ingĩhoya njage ona tũhoka kiugo gĩaku tondũ wĩ mũheani mũheani wa Ngai indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. wahonirie ngoro ya mwana ho ni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. igoro Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yaku ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe mũndũ wĩrĩri. rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka ataku ũmahingũrage ithoma ngũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ rathime. rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga ataku ũmahinga
ne ndathime igoro ya maundu mothe we Ngai wekaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wĩ Ngai kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe mũndũ wĩrĩri Namaka Jesu namaka Namaka Jesu namaka O namaki wa Zayuni mũrũthi wa Juda thamaka Jesu thamaka Namaka Jesu namaka thamaka Jesu thamaka mũthamaki wa Zayuni mũrũthi wa Juda thamaka Jesu thamaka thamaka Jesu thamaka thamaka Jesu thamaka mũthamaki wa Zayuni mũrũthi wa Juda thamaka Jesu thamaka Tawala Yesu tawala Tawala Yesu tawala Mfalme wa wafalme ni Simba wa Yuda tawala Yesu tawala tawala Yesu Tawala Yesu tawala tawala Yesu tawala mfalme wa wafalme ni Simba wa Yuda tawala Yesu tawala Tawala maisha yangu Bwana tawala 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 maisha yangu Bwana tawala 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 maisha yangu Yesu tawala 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 maisha yangu Bwana tawala ewe Bwana oh tawala maisha yangu Bwana tawala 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 maisha yangu Bwana tawala ewe Bwana ningwendete Jesu wakwa ningwendete ningwendete na ngoro yakwa yothe ningwendete Jesu wakwa
nĩngwendete na ngoro yakwa yothe Ngai gwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete Baba ngwendete na ngoro yakwa yothe gwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete na ngoro yakwa yothe gwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe gwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete na ngoro yakwa yothe gwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete na ngoro yakwa yothe gwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete wathi wakwa ngwendete na ngoro ĩmwe kuma rĩrĩa nawe twendanire ciĩranĩro ciaku nĩũcingagia nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete na ngoro yakwa yothe gwĩciragia ũtukũ na mũthenya Baba nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete nakupenda Yesu wangu nakupenda na moyo wangu wote nakuwaza usiku na mchana Baba nakupenda Yesu wangu nakupenda Bwana Yesu wangu nakupenda na moyo wangu wote nakuwaza usiku na mchana nakupenda Yesu wangu nakupenda mwaminifu Bwana mwaminifu Bwana kila siku na kila
mwaminifu, umwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, mwaminifu, umwaminifu Bwana, mwaminifu, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. you are faithful, oh Lord, you are faithful, oh Lord, every day, every hour, you are faithful, oh Lord, you are faithful, you are faithful, oh Lord, you are faithful, oh Lord, every day, every hour, you are faithful, oh Lord. Mwĩhokeku Jesu, mwĩhokeku Jesu, iga mothe ra mũthenya, wĩ mwĩhokeku Jesu, you are faithful, oh Lord, you are faithful, Lord, you are faithful, oh Lord, every day, every hour, you are faithful, oh Lord. how excellent is your name, oh Lord. Excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name, How excellent is your name, how excellent is your name, oh Lord. how excellent is your name, how excellent is your name, how excellent is your name, oh Lord. Rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, were rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya, Rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya, were rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya, Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ. nishike mkono Bwana, Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono
siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Siwezi bila wewe Baba, siwezi Bwana, siwezi Baba, siwezi bila wewe. Haya mambo siyawezi Baba, siwezi Bwana. Onyite guoko Baba, onyite guoko, onyite guoko Baba, onyite guoko. Yehota itare nawe, Yehota Baba, maundu maya ndingimahota Ngai, Yehota itare nawe, Yehota Baba. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, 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 unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza Baba, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Baba unaweza, unaweza, unaweza yote Bwana, unaweza, unaweza yote Bwana, unaweza. Tunakuinua asubuhi ya leo Baba, hakuna kama wewe. Unaweza kuponya Bwana, unaweza, unaweza kuponya Bwana, unaweza, unaweza yote Baba, unaweza, unaweza, hakuna kama wewe. Eria theru, eria theru, akaigera, akaigera, eria theru, akaigera, kaine kwenda gakoro, eria theru, akaigera, eria theru, eria theru, akaigera, akaigera, eria theru, akaigera, kaine kwenda gakoro, eria theru, akaigera, eria theru, eria theru, akaigera, akaigera, eria theru, akaigera, kaine kwenda gakoro, eria theru, akaigera. Magikirwo, magikirwo, thombemetwe, thombemetwe, magikirwo, thombemetwe, kaine kwenda
Wambanati, Siabonga. Wambanati, oh Wambanati, Wambanati, Siabonga. Jesu ndio thiete na ithue, Ava ndio thiete na ithue, ni wega Ndio thiete na ithue, Jesu ndio thiete na ithue, Ava ndio thiete na ithue, ni wega Wambanati, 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 Siabonga. Hallelujah. Nĩ ũthiĩte na ithuĩ Mwathani, o kumia rĩrĩa twambĩrĩirie nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Na rĩu mwĩroreri nĩ tondũ gũtirĩ kĩega gĩtarĩ na mũico, gĩtakoragwo na mũico wakĩo, na twakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno. Tũkiugie atĩa? O tiga tũkiugire tũgĩcoke mũhuko witũ nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa kwĩrutĩra gwitũ. Twĩrutĩre kũrathima kĩgongona kĩa Ngai nĩgetha nake Ngai witũ amũkĩre igongona rĩrĩ kuma kũrĩ we ona kuma kũrĩ ithuĩ. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũruta, na nĩ njũĩ nĩ tũkũheo namba ya our dad na our mom, na tũheo till number nĩgetha kĩrĩa ũkũrathima kĩgongona nakĩo kĩgwe hau thimũ-inĩ ya our mom na our dad, na nĩ njũĩ ciakinya moko-inĩ macio cigũkinya moko-inĩ mega nĩgetha naguo wĩra wa Ngai witũ ũthiĩ na mbere. Nĩ tũheo namba nĩgetha mwĩroreri witũ ũthome namba ĩyo, ũikie kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, naguo woci wothe waruta nĩ kũrĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ nĩ wĩra wa Ngai waihũrĩrĩria, nĩ wĩra wa Ngai wanyita itemi. Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ngũririkanie nĩ mathaa maitũ makinya mũico, na ti mathaa ma tabarĩra cia gũkũ Theophilus TV mũrata wa Ngai makinya mũico. Tabarĩra citũ ciekuo ciothe, ũikare hau wĩrorere, ũigue ũrĩa Ngai arenda kugwo, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo. Nĩ tũkwendete ihinda-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno. Kuci ndiũĩ kana nĩ waheana namba ya mom na dad nĩgetha matuĩke tũmĩthome, na nĩ gũthomwo nĩ Rube taruta namba ĩyo nĩgetha ũmĩthome. Ya Bishop ni 0722 470 544. Ya Bishop ni 0722 544 0722 470 544. Na ya Reverend ni 0721 237982. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda kũruta na paybill. Paybill ni 41981. 41981. Amen. Ũguo ũkĩruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, ũkĩruta kĩrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ akwĩhokeire thikũ ici, wiki-inĩ ĩno nĩ akwĩhokeire, mwaka ũyũ nĩ akwĩhokeire, agakũrathima na kĩrĩa akũrathimĩte nakĩo. Ndũkarĩe wĩ woika, rĩa na nyũmba ya Ngai nĩgetha ndũmĩrĩrie ĩno ĩgĩgũkinyĩra na ĩgĩkinyĩra ũcio ũngĩ, ciringi yaku ĩkorwo ithenya-inĩ rĩu. Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke maũndũ mega tũgĩthiĩ gũtigana na rĩtwa rĩake Ngai witũ rĩrogocwo. Handũ-inĩ ha muoi wa mbica nĩ Naftari, handũ-inĩ ha our producer nĩ Kush, ndiramona harĩa marĩ na Shiko, mũini witũ nake arĩ haha, mũini ũgwĩtwo Rube. Ngai wa muoyo mũrathime. Ithe mũtĩigua arĩ na thauti njega ya kĩrathimo na nĩ egũthiĩ na mbere agĩkagwo maũndũ mega nĩ Ngai. Ũguo nĩguo ndakũhoera, nake George wa Kinanda arĩ haha. Niĩ ndikwenda kuga, no nĩ nguga atĩrĩrĩ, mwĩuge nĩgetha niĩ mũkĩhũrwo rĩ, mũhũrwo mũrĩ aika. Karibuni sana.
Thengio muno Pastor Betty. Amen. Thengio we guthathaigia hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi. Gutubakagia hau uguo arĩa othe ma worship hamwe na ithuĩ na Ngai amahudumĩra ngoro ciao. Ngai ũmũro mũrathima. Tũthiĩ na mbere kwĩroragira TV ya Theophilus, kwĩna maũndũ maingĩ mega. Tũthiĩ na mbere kũhunjia wega wa Ngai na arĩa me bũrũri wa nanja na arĩa me gũkũ Kenya. Ana nĩ ndarathimo muno Pastor Betty nĩ guthathaia. Ngai nĩ mwĩhokeku arathi na mbere na gũtũteithia na gũtũhe more grace. Tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Amen. Thank you. Ani no gũcokia ngatho. Amen. God bless you. Ambao umechukua time yako kuwa pamoja nasi. Ngai wa moyo arakurathima until tomorrow. Amen. Hallelujah. Tukwira kwa heri na rwimbo rumwe mwiroreri. Tutigũkugira ũguo. Tũkũina hamwe nawe. Ũcoke wone nĩ twathie na ithuĩ tũgathikĩrĩria tabarĩra icio ingĩ. Amen. Atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale Yahweh, mwachie Yesu atawale. Atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale Yesu, mwachie Yesu atawale katika maisha yetu. Atawale tu, mwachie Yesu atawale. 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 Munene na mutugi wa Israeli, yoringa na ndo atagwa. Yondo wa kunionyenete wega, ndio naiteka gukumia na gukugosha. Mutugi na muigana wa Israeli, yoringa na ndo atagwa. Yondo wa kunionyenete wega, ndio naiteka gukumia na gukugosha. Nijue ati niwe Ngai no gutura uri o Ngai. Nduinagio nĩ maũndũ kana kaguoyo nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri. Ndio Ngai ndio Nyende gutura ndwaranaga na inywe tutindaga na inywe tugacera na inywe ngĩkũrĩa mũrenda ngauga mũrenda na wendi wa Ngai ũkoiga atigwo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera. Ino nyende gutinda itinda-inĩ icio cianyu, no nyende kũrũgama njĩra-inĩ icio cianyu, no nyende gũtindaga cikaro cianyu, no wendi wa Ngai ũkanjĩra tigwo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera. Ĩno nyende kwĩhumba ũrĩa inyuĩ mwenda, ngĩkĩraga fashoni o ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ, ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe, no wendi wa Ngai ũkanjĩra tigwo.